Mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ kwanyitĩte itemi matiganĩte macemanĩtie matongoretio nĩ kanjũ ya Mangabana kwarĩrĩria mũbango ũrĩa makoretwo naguo wa kũgirĩrĩria ikuũ cia ciana cia ngenge na atumia makĩheo ciana. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ĩno Mary Mwiti maugĩte mũbango wa kũhũthĩra riboti cia thibitarĩ rũhonge-inĩ rwa atumia kũherwo ciana wambĩrĩirie mĩeri 8 mĩhĩtũku na nĩ monete maciaro. It has proved test of time that it is doable. Small things, less investments, high impact are what we're actually talking about. Governance structure, accountability, and putting people to account, including to the highest office, without resources, things are happening. Riboti ici cirateithĩrĩria anyiti itemi kũmenya kũrĩa kũrĩ na mathenya nĩguo magathingwo na ihenya na muoroto wa kũgitĩra kũra kwa mĩoyo. Saving lives is not easy. You can imagine all of us seated here, we are a product of someone that went to the delivery room to save us when our mothers were giving birth. Supposing there was negligence, supposing we had people that do not have the calling, where would we be? So on a daily basis, if there's anything that you should actually encourage yourself on a daily basis, when you wake up in the morning, please speak to your subconscious mind that you're not doing this as a job. You're doing this as a calling to save humanity. Kaunti nĩ ciũrĩtio cithiĩ na mbere gwĩkĩrĩra mĩtaratara ya kũhukia ikuũ cia ciana cia ngenge na atumia makĩheo ciana ona gũtuĩka namba icio marauga nĩ cithiĩte thĩ. That when we look at the indicators in Africa, there's a lot to be done. Our leaders made commitments. If you go to almost every country in Africa, the target they have for 2030 is almost the same for maternal deaths, for under 5, for the newborns. But in terms of getting there, we are at different phases, different stages in the continent. Ikundi itiganĩte citarĩ cia gĩthirikari oho nĩ ciũrĩtio kũnyitanĩra na kaunti nĩguo gũcihũra njeki kũrĩa maracemania na mĩhĩnga. The Council of Governors stands firmly with you in this journey. We remain committed to supporting counties in strengthening health systems and ensuring that the promise of safe motherhood and newborn survival becomes a reality for every Kenyan and family. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.